ciumia ithatũ thutha wa ministry ya ũrĩmi kũhetũkĩra mwandĩki mũkaru Porono kwĩrĩra arĩmi arĩa othe mendeirio bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ mekũrĩhwo, rĩu rũhonge rwa irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB nĩ rwanĩrĩire kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno. Arĩmi arĩa othe magurire bataraitha ya mathaara marorio maihũrie fomu iria iraheanwo ceceni-inĩ iria ciahũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya bataraitha ya thogora mũbacĩrĩre. Oho magĩbatarĩka gũkua ibandĩ ciao itarĩ cia gũcabithio na rĩthiti kana wĩira o wothe kuonania atĩ nĩ magũrĩte bataraitha ĩyo. Na kũrĩ arĩa matahũthĩrĩte bataraitha ĩyo no mamĩkue ĩrĩ ta wĩira makĩria. Nao arĩmi arĩa marĩkĩtie kũhũthĩra bataraitha ĩyo na rũhonge rwa NCPB rwekĩra wĩira wa atĩ bataraitha ĩyo yagũrĩtwo kuma thito-inĩ ciayo, arĩmi aya nĩ mekũheo mũigana wa bataraitha o ta ĩyo magũrĩte, ĩndĩ ĩrĩa ya gũitĩrĩria mũmera wa kũrakũra. Oho rũhonge rũrũ rũgĩtĩtĩrithia rĩthiti cia arĩmi aya na marĩtwa mao no mũhaka citwarane na marĩa marĩ rekondi-inĩ cia rũhonge rwa NCPB. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.